CS witũ Mwangi wa Kĩũnjũri, kambuni tũrenda ciandĩkithio ona ikinye 200 kũngĩhotekeka. Nĩ matige kuga atĩ kambuni irĩ kuo nĩ njiganu, tondũ marauga ũguo nĩgetha matũre magũraga kĩ raithi. Mayaika. Rekondi ĩrĩa ĩkwaba maugaga tũrutaga 41,000 metric tons, no rekondi ĩrĩa ya ma nĩ makĩria ma tani 80,000. Tani 40,000 ithiaga kũ? Kũngĩkĩgĩa na kambuni ingĩ ta iria ciĩkuo, tondũ rĩu marauga nĩ 35 rĩ, kũgĩe na ingĩ 35 nginyie 70 rĩ, mwĩtĩ ũrĩa ũkoragwo wĩna processors no gũthira ũngĩka atĩa? Ũgĩthira. Na makadamia no makinyie ciringi 700. Sio wakulima wenyewe wameangamishwa na hiyo sheria, hata serikali yenyewe haipati revenue kutoka kwa makadamia, sababu container moja ya makadamia ikifikishwa Mombasa inalipiwa 30 cents, mang'otore matatu 30 cents. Hiyo ni kumaanisha container ya futi ya 40 tons inalipiwa kodi kwa serikali ya 7,500.